Goga jokishi ya mogedo, neda bishi gya naga bebe. Ona kana goku nini na magedo makumothe ma bebe. Goga ishi iturekaga kuma matube ini mashi huruta. Ika umira taigunyomu ira kogukana gutue kangima. Igunyoneshi idhoka agagia irio. Nekule uoge mwanya mwanya wako ni na goga ishi hado hako huhira dawashi ya chemical. Wega fiyo neko hudhira wara wako ni na igunyo. Ishi utangedho kirame meraitha kateri, mae, nanyamo yetu liyese irie. Ogitiri mwega fiyo wabebesi ya kune gutuiria tene na kwehoga otene hapa tarania. Noginyo tuirie mguda wode. Kwa patara, ogitiri na dawa sitagedho kiraitha ka mae, teri, nanyamo yetu liyese irie mwira bebe ina nehete kukinya kiade. Video ineno, netoko kutariria utuiri wa goganjo kisi ya mwagedho. Negedha ugitire irio siaku na wegite na mushi waku. Gutwerie ni kuga ati no nginyorore mugundaine wothe wone kana bebe siaku cie na maruri ma guthukangio ni ngonga. Ngonga ciumagira utuku na koguo ni hinya guciona muthenya ugitweria. Igunyo nicio cithukangagia bebe siaku. Oria cinini noguo ciuhuthu kunina. Igunyo ciatureka uguo ni nini muno na itionekaga wega ni kunyiha. Shikorago gedhimi kia miri imitemwe. Koguo kufatara korora mahuti guthukangio. No menye kuinangu uga todo shituraga turima mahuti ini tatuthechetwo na shindano. Kana tatu tirisha bebe ini. Ninge, no wone maimangu uga mahano ou. Igunyo shia nenehanga, neneo uge onera hatare hinya. Nehinya muno gushinina. Ninge, bebe siya kura oo siya bereri ya guduka. Igunyo siigira ga mkohoro ine miena ini. Ikinye iti haha, nehinya muno kugitira na igunyo si tige nineka. Na koguwari, ufataira gotuiria mgoda waku bebe siya kunukoro uo na kweyumeri ya terine. Viena abere gotuiria ginyaira ihe gukinyera kiade. Siya kinyera kiade kana kwa bereri ya gosiara, ono ogionago ugajo kisi ya mgoda mgoda ini, gotirio dogeka kuhono kia masiaro. Nekio gutwiri ya tene guwefata muno. Dukana tuwiri ya mugunda orelea kwa huhiru wona dawa siya kemiko. Todo kemiko ni urogina noshi kuruwalie. Rumerira otaro kora gomukepeine wa dawa kana otaro wa atara muangiri gasa. Ona kana ando moe lele onge shoka mugunda ini hatare na uru. Oge tuwiri ya hidire ya bebe sila abiri ya kuruta mahuti kana orelea mahuti mode makiri ya gokunuka. Nodhi mugunda ini tari ura roja roja KW. Guthi mugunda ini tari W kutaithagia wone ishu jenyiki mwanya mwanya shia mugunda. Thieta mitaithano kuma muhaka orea uge hoteka. Nodhi na muhano wande mwa W mugunda ini waku utuerie ishu jenyi idhano mwanya mwanya. Duga tuerie raini ini shiriga ini na muhaka uge dhura ishu jenyi. Uge tuerie ishu jenyi ishi idhano. Ukufatara gutuiria bebe kuma ikumigi na mirongo ere, ugeethaga guthukangio ni ngonga. Andika ni bebe cigana warora na ni cigana thukangie. Ucoki uthi hau hangi wike otaguo, ukubatara gwika ũũ icunjĩ-inĩ ciothe ithano mũgũnda-inĩ. Rĩrĩa bebe iraruta mahuti ma mũthethwa, ngonga no citũrange tũrima tũnini ta tũtũ tũtũre na cindano, kana ta tũtirica twa gĩthiũrũrĩ. Ũkũbatara kwandĩka bebe iria thũkangie ũũ. Angĩkorwo bebe igĩrĩ kuma kũrĩ ikũmi ũrorete nĩ cithũkangĩtio, ethana na mũngirigaca wa kwanyu agũtare kana gwĩ bata kũrũmbũyania na kũhonokia maciaro ũringanithĩtie na thogora. Rĩrĩa bebe iraruta mahuti ma mũthia, bara mahuti matatũ kana mana marĩa merũ biũ maraumĩra mũthethwa-inĩ. Gũthũkangio kwa mũthethwa kuonekagio nĩ tũrima na mai ma ngonga mũthethwa-inĩ. Ona igunyo ci muoyo no cioneke. Andika bebe iria ndĩe oro ũguo kuma kũrĩ iria ikũmi kana mĩrongo ĩrĩ ũtuĩrĩtie o handũ o handũ. Ũgũkorwo ũgĩetha bebe ndĩe mũthethwa-inĩ kana tũrima na mĩanya mahuti-inĩ. Angĩkorwo bebe narĩ inya kuma ikũmi ũrorete nĩ thũkangie, ũrie mũngirigaca wa kwanyu kana gwĩ bata kũrũmbũyania na kũhonokia maciaro ũringanithĩtie na thogora. No utorie ngonga njoki cia mũgetho na ũgĩ wa kũnina igunyo ici ũtangĩthũkĩra mĩmera, tĩri, maĩ na nyamũ iria itũrigicĩirie. Mũngirigaca wa kwanyu nĩ wa gũtarĩ wĩgiĩ ũgĩ ũyũ na ũhũthĩri wa ndawa njegega citangĩthũkĩra ndambi na nyamũ ingĩ citugunaga. Na ndawa citangĩgũthũkĩra we mwene na mũciĩ waku.
Mbembe ciaku ciguthuka na kwambiriria guciara ngohoro. Ni hinya muno kunina ngunga njuki cia mugetho. Nigetha wiharirie wega. Ariria taramu aria mehakuhi nawe wigie ngunga kimera giki. Angikorwo nduri na ma ugika atia ni undu wa ngunga. Ethana na mungirigaca kana mundu ui angigutara gukonania na uge utegũthũkĩra indo iria iturigicĩirie na ũngĩnina ngunga ici. Ririkana, tuĩria o tene na woherere ũrĩmi ũtegũthũkĩra indo iria iturigicĩirie.